ya kĩongo kĩrũgamagĩrĩra mbeca, the flow of money. Na nĩkĩo gũkora rĩrĩ kwĩ relationship ya maĩ na mbeca. Mbeca rĩ cikaraga maĩ-inĩ no cithiaga na rũhuho nyita haha na cikahũthĩka thĩ. Ũguo ĩyo nĩyo ĩtagwo the full flow of money. Money lives in the water, produced in the water. Nĩjue mũndũ ekuga ithondekagĩrwo bengi we. Please cool down, I'm speaking spiritually. Then mbeca rĩ cithiaga na rũhuho. Kĩo kĩigua Biblia ĩkiuga ũtonga wa mũndũ mũũru ũmbũkaga na rũhuho. Tondũ rũhuho nĩ flow. No ihũthĩkaga gũkũ thĩ. Na nĩkĩo gũkora kila language ya mbeca nĩ maĩ. Twambĩrĩrie, what is a bank? Bank nĩ kando ya rũĩ. River bank. Gaza river bank. Twathiĩ M-Pesa tũkora kĩndũ ĩtagwo float. Float nĩ float. Wakĩmenya ũguo. Nĩ sawa. Twakora mbeca tũgĩciĩta liquid money, tũciĩtaga solid. Ĩtagwo liquid money. Alright? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma kuonania mbeca nĩ maĩ. Kabisa.